matirekira thuruari ona kambuni cia thuruari anga nicikuhingwo ihinda ritari haraihu andu matirekira thuruari tondu wari okay ndiwe kana niguo no andu matirekira thuruari thiku ici watinda na thuruari. Karibu sana thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Nindakunyita ugeni muthikiriria wakwa o haria hothe uri. Muthenya wa muthi ndina mugeni unjereire guku etagwo Steve K Sanchez kana mama wa Ngogoyo. Steve, asante sana Eunice. Uri mwega kuma twirigaine? Ndi mwega biu. Na Ngai no ekite maundu mega. Niguo ni ndirona uguo. Uri muthenya wa muthi ndiracoka ringi. Ririkana ni twerire athikiriria ati no tugucoka. No muthi ni twagicokereria. Na tutanambiria gwenda kumera ma like, ma share, ma subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N na thini wa channel ya Steve K Sanchez. Hau hena rugano mwaki. Kogo mu share, mu subscribe na mu like nigetha muhote gutua na iguru. Asante sana. Riu muthenya wa muthiri ni ndienda twariririe uhoro wa uria tungihota gutuma relationship ige na cama. Kana yani guthakaria nita guthakaria relationship undu ta ucio na guthakaria relationship ri ni undu umwe ukoragwo kuite maundu maingi muno na utiri hindi ungihika kana uhikani wikare oro uguo ta mundu taremenya relationship na wicirie relationship yaku ni gwika atia ni guthakara. Koguo maundu macio ni mundu enda gwika atia ni mundu enda twariririe na tukeragia maundu macio Steve no nguria atiri we hari we ri gutaukiro gwaku ri ungiciria relationship kana kihiko ri tungigithakaria na njira iriku tungigithakaria na njira iriku? Wa mbere kihiko ri njira imwe ya kuthakaria kihiko ri ni kwamba kurehe thayo na wendo ukorwo wiho. Okay, riu Steve uria ndenda twaririe umuthi horo-ini wa gwikira kihiko camari wanona andu aingi mahikanite no ihiko ciao itiri cama na ni maundu maingi muno matumaga ihiko ciage ihiko ciage cama. Kindu kia mbere ri haha ni ngwenda kwaria bothi atumia na njeri ya athuri. Riu reke nyambe nyambiriri na kire na muthuri maita maingi ungikorwo wina ni kuonekana infidelity thini wa kihiko giaku ri kana maita maingi muno ni uragana na kuria njari kihiko giaku ndikiaga cama tondu mutumia aku ni akinyaga handu ageka atia akaigua ni agia kinyiria uhoro ucio ni uramwika ati nduramuingira hindi amenya muthuri wake ni ekaga atia muthuri wake ni athiaga na haria nja. Koguo ungienda kihiko giaku gicama ri athuri maita maingi ni kuragwo ni mathiaga no ungikorwo muthuri ni urathi na haria nja ndikuona gitumi kiiganu kiria kingituma wambiririe guthie na wambirie nginya ukakuonia mutumia aku hatarania ati ni urenda gwika atia ni urenda guthie. Ona ugithiaga ni wega kunyihanyihia matharau thini wa muci at least ukamenya wathi no ona na ndikuona gitumi kiiganu kiria kingituma muthuri umagare na nja tondu kiria watiga guku gwaku ri kwiragwo atiri indo ici gutire kia ngoroba na gutire kiongereirwo cukari gukira kiria kingi ni gukuringa we kuringana na uria we ureka atia no ta irio murugire wa irio uria uraruga tu irio ngikira roiko wikira roiko kisu wikire ki murugire undu ucio niguo mataga no ndikuona kiria kingituma muthuri umagere na hau nja uthie ugacaria muhiki ungi utigite mutumia waku muci mutumia waku angimenya uguo nginya kihiko giake ni giagaga ni kiagaga cama. Ungikorwo ndenda kihiko giaku kige cama ri ndukindirie kuri mutumia waku. Haha ngiarire na watumia gwenda kumera atiriri muthuri hari maundu maingi muno aroraga Steve na ndio kana wewe muthuri no utwire ni kuri athuri maroraga maundu maingi muno ni kuri athuri maroraga utheru wa mwiri wa mutumia mereke ngwire muthuri angiuka akore kanyamu kau ni karanunga reke ngwire ucio muthuri ni wamenya Steve ni kuri athuri aingi muno ungithio murutire thuruari aigwo ni uranunga kwira ndikwenda cokia thuruari ciaku kira thuruari ciaku na kauma na geka atia na agathie reke ngwire mutumia mutheru ni ahotaga ku maintain kihiko giake muno. Utheru ni kindu kia bata muno. If you want to keep your relationship ndo ngikoro urenda ku maintain kihiko giaku utheru ni kindu kia bata muno. Ni kuri atumia ndiri umwe wao ni kuri atumia matoi gwithamba mutumia urekiro hwaini muthuri waku ni waitiririo we hura uria atumia ingi muga kitwithambaga nyamu itagwo passport. Passport wamenya ni kuga atia ni kuma haha uguo
Wikoroka kianda. Minja tumaĩ na thabuni ũguo umĩrĩtie. Haya, nĩ kũrĩ atumia nĩ ũgũgĩthamba nĩ weminjirie maĩ no hĩndĩ ĩrĩa mwĩna mũthuri waku mũgĩka gĩko kĩu kĩmwĩkaga kĩa wendo kana gĩa kuonana kĩmwĩrĩ mbegũ cia mũthuri hĩndĩ ĩrĩa cirauma ciahota kuma imwe citĩkĩre ciero citĩkĩre kũna na rĩngĩ cigũitĩkĩra kũndũ ũtangĩhota gũkorwo mũtumia mũmenyeru na mũndũ ũĩ gwĩthamba wega mũno nyamũ icio nĩ cikũnunga ũngĩaga gwĩthambaga nĩ cigwĩka atĩa nĩ cikũnunga Ndaigua. Haya atumia aingĩ wĩna njuĩrĩ ici cia nagũkũ kĩanda nĩ wĩthambire nĩ wagire gũthambia njuĩrĩ icio wega nĩguo na gũtirĩ ta rĩu mũthuri angĩgũitĩrĩria spams icio cinyitagĩrĩra njuĩrĩ-inĩ icio. Niĩ njugaga nĩ wega kwenja njuĩrĩ na nĩ wega kũrĩa mendete kwenja njuĩrĩ na kũrĩa matendete kwenja njuĩrĩ icio tondũ nĩ kũrĩ andũ makenagio nĩ njuĩrĩ na nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ njuĩrĩ. Niĩ njuga ũngĩkorwo wĩ mũtumia na nĩ ũramenya ndũrĩ mũtheru kaba kwenja kaba kwenja nyamũ icio tondũ nyamũ icio nĩ cirĩcũngagĩrĩria gĩko kĩingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ athuri mathũire gĩko. Mũthuri ũngĩkorwo mũrutĩre thuruarĩ ũguo aigue nĩ ũranunga ndakwĩra mũthuri ũcio nĩ egũthiĩ. Nĩ egũthiĩ tondũ we nĩ ũra imagine ta rĩu ndĩ mũtumia Steve na kĩu tũrarĩrĩria ndĩ nakĩo ti atĩ ndirĩ ndĩ nakĩo no nĩ maintainagio nĩ gũthekora ndĩkĩrĩ nakĩo tondũ kĩho no ndĩrĩuga gĩtirĩ kĩho kĩu tũrarĩrĩria ndĩ nakĩo nĩguo. Rĩu Steve nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ ta rĩu ndĩ nakĩo nĩ njĩkĩrĩte thuruarĩ ona gũtuĩka thikũ ici andũ matirekĩra thuruarĩ ona kambuni cia thuruarĩ anga nĩ cikũhingwo ihinda rĩtarĩ haraihu. Andũ matirekĩra thuruarĩ tondũ ndiũĩ kana nĩguo no andũ matirekĩra thuruarĩ thikũ ici. Watinda na thuruarĩ watinda na baika wĩ mũrathime na mwĩrĩ ta niĩ nĩ ũrathithina. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ ũrugarĩ wa thuruarĩ kũrĩ mekagĩra tũmithi ũrugarĩ wa kamithi ũrugarĩ wa baika no ndĩcionaga mithi no ndĩcionaga cirĩ ũguo. Ũnjĩre atĩrĩrĩ watinda ũguo the whole day na nĩ watinda rĩngĩ ũgĩceracera hwaĩ-inĩ gwakinya ona ndũgwĩthamba gũkatĩ wĩ mũnogu mũno nĩ wahamba ũrĩrĩ wathiĩ gwĩka atĩa wathiĩ gũkoma. Mũthuri nĩ agĩũka nĩ mũng'aru ena nyota ena ng'aragu ĩno ya ndũire na nĩ arenda mũtumia wake monane nake no ndakwĩra mũthuri ona okĩte ena wendo ũcio mũnene biũ nĩ arenda gũkomania na mũtumia wake athiĩ ũrĩrĩ ũguo ehumbĩre na kamũrĩngĩti ũguo ahũrwo nĩ kamũrukĩ ona egũkĩtie nĩ kagũa. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata mũno ta ũtheru tondũ ona athuri aingĩ arĩa makiuma na kũu nja ũmenye nĩ ta competition. Wa mbere niĩ ũrĩa ingiuga wĩ mũtumia rĩrĩa wona mũthuri waku nĩ anyitĩtie na ndaima na kũu nja ũgacokeria Ngai ngatho nyingĩ na ũgakenerera mũthuri ũcio mũno tondũ mũthuri akoragwo na kaũndũ kau ga kũhana akahana lion atĩ lion ĩngĩguthũra gaka gathia gaka yakanyita ĩtamanagia karĩa kangĩ karenyera mũno. Mũthuri ona rĩrĩa akũhikia akũrehe nyũmba ona rĩrĩa ima nja instinct iria cia hunting arĩ onacio toguo nĩ gwĩkinya kinyaga akaringa ndĩna mũtumia. Na nĩ kũrĩ na arĩa makĩthiaga nja nĩ maremagwo nĩ gwĩkinya tondũ makoragwo mombĩtwo ũguo na to thaa ici mambia tondũ naigua Bible-inĩ nginya mũndũ warĩ mũũgĩ mũno etagwo Solomon arĩ na matumia magana na concubines. Rĩrĩa wona mũthuri waku nĩ ahota gwĩkinya na akindĩria nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ makoragwo mombĩtwo marĩ akũhandi mũthuri nĩ wa kũhandi endaga gaka na nĩkĩo hingo ciothe nĩ ekuona gaka none nĩ kega na thiĩ hangĩ onio nĩ kagĩ kamwĩhũgũre ehũgũrĩre gaka nĩ kage tondũ instinct iria cirĩ o muoyo. Toguo mũthuri nĩ kwĩnyitia nyitagia hau ho ũtheru ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ũtheru nĩ ũgucagĩrĩria nĩ ũtũmaga nginya kĩrĩa environment na ona nginya rĩera rĩa nyũmba rũkaigua nĩ rĩcenjetie. Okorwo nĩ bedroom wathiĩ ũkaigua gwĩ cool ũkaigua by the ĩyo nĩ place ya kũ relax ona mwĩrĩ nĩ ũrelaxagia na mĩkiha yothe ĩkahingũka. Toguo na gĩko kĩrĩa mũgũcoka mwĩke yani kĩna
mundu ucio nĩ igwe satisfied nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na nĩ igwe akenereire na nĩ enjoy tondũ the time moiga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aremwo nĩ gwĩthamba nĩ aranunga ona angĩkorwo biũ mũthuri mahatĩka-inĩ nene no nginya agĩthiĩ handũ harĩa rĩ egũkorwo araingĩra harĩa ũguo arĩriciehere erute thĩna wake ya kwenjoy ona ekũrĩkia ũrĩte tondũ nyingĩ nĩtweka atĩ nĩ ta thogotha kĩrĩa nĩ ta thogotha rĩrĩ handũ harĩa hauma yonde rĩu no imagine hauma na gĩko nĩ hathogothwo nĩ hongerera rĩu ningĩ ona toguo ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ona Ngai nĩendete ũtheru ũtheru nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩguo wĩta mũtumia ũndũ ũcio ũngĩ rĩ wa gwĩka atĩ mũthuri rĩ athuri nĩ mendete gũtambũrwo nĩkĩo ndaigaga kwambĩtwo kona ici mbica cia mũrũri mũthuri wendete kũinamĩrio nĩkĩo onaga ũraga ahiti kũrĩa nĩ kũmĩrekerera iti nĩ irekagia mĩrũthi mwekĩrĩra na mĩrũthi ĩkona ndĩraheo gĩtĩo nĩ rĩu rĩ mũthuri rĩ nĩendete mũno rĩrĩa aratĩo nĩ mũtumia wake na reke ngwĩre secret ĩmwe mũthuri angĩona mũtumia wake nĩ amũtĩĩte akoragwo atrustĩte mũtumia ũcio wake 100%. Na ngwĩciria nĩkĩo ona Ngai nĩ amenyete tondũ rĩrĩ Bible igĩte atĩrĩrĩ we mũtumia tĩaga mũthuri waku Ngai nĩoĩ kĩrĩa weakness cia mũthuri harĩa ikoragwo na nginya ona acio matunyanaga athuri acio cirĩ queen nĩ maũĩ secret ĩyo tondũ nĩ arakwenda wa mbere nĩ gũtambũra mũndũ ũyũ mũthuri nĩ endaga handũ aratambũrĩka na nĩkĩo ũkoraga kũrĩa araruta ona nĩ athiaga kĩrabu ũkona agũranĩire njohi na nginya gwake he maũndũ atekĩte maũndũ maya mothe arekaga no angĩmenya kũganwo gwake aingĩra ũguo nĩ kũmũgana maũndũ macio mothe nĩ mũkuona tondũ ũcio nĩguo mũmbĩre wake mũthuri nĩ endete kuona kana aratambũrwo na nĩendete mũno kũmenya amenye tu nĩ ũmũtĩĩte ona angĩrwo no mũtumia waku nĩ mũũru mũtumia waku aririkana gĩtĩo kĩrĩa ũmũtĩĩte nakĩo ndangĩtĩkia nĩkĩo ona kwĩ athuri matĩtagĩra atumia ao mũno na nĩ kũrĩ angĩ ona angĩrwo nĩ ekire ona ũcio nĩguo akwahana nĩguo tondũ gĩtĩo wa mbere mũthuri nĩendete gũtĩo wa kerĩ wona mũthuri waku nĩanyitĩtie na akaiga na kĩhiko-inĩ mũkenere mũno no mũtĩe na ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũtagũtaiga mũthuri ombĩtwo na instinct cia kũhana na nĩkĩo ona kila handũ nĩ arathiĩ na mwĩhũgũro tondũ instinct iria cirĩ o muoyo wanyita gaka arenda nginya anyite kara nginya ũguo mateithagio nĩkĩ nĩ gwĩkinya nĩguo rĩu rĩ hau ũguo wauga ndema tondũ andũ makiuga atĩ njiguaga andũ makiuga atĩ the beautiful ones are yet to be born koguo rĩ arĩa athaka matirĩ marekwo atĩ bado matirĩ maraciarwo koguo megũtũra mateng'eranagia na aya athaka meke atĩa maciarwo nĩ harĩ mũtumia ũrokire handũ nduka-inĩ kũgũra nguo na ngĩmwenderia nguo rĩ nĩ aranjĩraga atĩ nguo nĩ yakuhiha mũno ekwenda nguo ndaihu rĩu ndĩamũreke ngwĩre nĩwona ũcio ũrekĩrĩra nguo ndaihu aumagara na ũguo athiaga akona nguo nguhĩ akona magũrũ macio ndakwĩra kũu nĩkuo oragĩra koguo ũngĩkorwo ndakũragia rĩ ndwĩkĩre nguo nguhĩ wĩigua rĩ comment yake ũkorwo hana atĩa tondũ no arega wĩkĩra nguo nguhĩ wĩkĩre ndaihu rĩ athiĩ na kũu tondũ nĩ wekĩra ndaihu rĩ no egũthiĩ none nguo nguhĩ na egũthiĩ kũrĩa acio mekagĩra nguo nguhĩ tondũ ena kĩrĩa arenda gwĩka atĩa henda kĩndũ kĩrĩa arenda kuona haya sifu tũgĩcoka ha kĩndũ kĩngĩ gĩkaga atĩ marriage gĩkaga atĩ marriage andũ kana relationship andũ magakorwo marĩ hamwe rĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atĩrĩrĩ ngũmĩputi na njĩra ĩrĩkũ mũkamenyera kũlani maũndũ merũ oro mũthenya nĩigua discover maũndũ merũ o mũthenya na kũintroduce maũndũ twerũ oro mũthenya ta rĩu rĩ tũngĩũka ũhoro wa toro nĩ harĩ mũtumia rĩngĩ we nĩ amenyerire njũĩ gũkoma nĩ missionary na niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njĩkĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ nĩwona koguo ona mũthuri angĩũka mũgarũre we ndarĩ ũndũ ũngĩ ĩhiĩ niĩ ndũkũnjĩka ũguo arenda kũnjĩka niĩ ndirĩ ndũkũnyinamania ũguo arenda kũnyinamania niĩ ndigwĩtĩkĩra thiĩ na kũu wĩkaga ũguo na rĩu rĩ
it is good in marriage ikara explore gatundu tweru hindi ndoni gaceri we mutumia ni ndoni gaceri tekene guka njike ate njira mutumia muthuri wakwa tondu atumia ni mari away of telling their husbands maundu titathuri mokite gutwira ni tumarugagirira no mutumia ni ari kaundu wa kubembeleza ari ya muthuri wake roka hora muthuri akaigira ki muthuri akaigira box ugokokera muthuri wake ate na my dear sweetheart ni ndoni kaundu he kaundu ndoni tungigeria to into this one kana nige gwika ate tone kana nige kuwak okorwo ni gaceiru keru ga sex tiga gutura na story imwe ira twakoririe acũcũ witũ ona ndiũ kana nĩ acũcũ witũ magĩka we no ũrenda gũtũria na rĩu rĩ ona nĩ ũkinyire we kĩrĩa rĩu rĩ nĩ warega kũintroduce kĩrĩa stairwo nĩguo mũthuri waku nĩ agĩthiĩ acemani na Gen Z karĩa gakũnja o kahana waya ndigo marakaimĩra karetwo kadunga nĩ akĩnengerwo kadunga kau na nĩ gũcemania na tũndunga tũingĩ to kamwe rĩu rĩ nĩ wakĩrega kũintroduce stairwo gwaku nĩguo mũthuri waku nĩ athiĩ na hau ũguo na githĩ ndekuona mũndũ ũngĩ mutumia wenda gwikira kiko gyaku kire ku maintain kiko gyaku na gugikira shamari geria tuka muthuri rwa guthundura gatundu kitundu tweru ukana kanyamu ka fashion keru ni ndiga sairo keru ni ndoni ga sairo keru handu ni ndoni ga sairo keru handu no twiki ate no tugerie undu ungi mutumia okorwo ni urenda kunyitia kiko gyaku na kana muthuri menyeraga guthakia mutumia waku kana muthuri waku guthakania ni kindu kia bata muno nona muikaraga mugikaga ate mugithaka tundu tweru umuthi ndagukunya gutu rucio reke gukunya iniuru reke gukunya you see mukoro mwe free tondu the moment muhaikane mukoro mwe kindu ki mukoro we kindu kimwe no hindi wa avoid maundu macio mothe rikiko gya kuginya nikega kicama tondu na muthuri aciria kuria arathiri ni kundu kuboeku koro we mutumia lively you see ono kiruga irio ri ni uruga irio gekera roiko muthu kaikera roiko rugo gwata njikira roiko kiubunyo ne reci gucama reke rucio njikire tomato paste njigure cigweka ata cigucama nona ukorwo mundu wa gwika atu twakugeria tu maundu o muthenya ukaumana kaundu kina kaundu keru koguo na muthu wakwa kiuma kuria riu magiuka muciri ni akorwo hakiri ciake muthondekete ni ara expect umuthi ndathie tokorwo hena kaundu keru kanjete tondu mutumia wakwa ni mundu wa gwika ati ni mundu wa kuintroduce tundu tweru o muthenya haya rĩu haha Steve ndũĩ nĩ gũgĩtara tũragĩtara thikĩrĩria itu ũndũ ũngĩ haha rĩ we nawe mũthuri ndĩrenda gũcoka mwena waku rĩ mũthuri twĩkaga gũtwaraga mũtumia waku date ndiũĩ nũ wamũria atĩ wona mwahikania mũtingĩtwarana date we Steve wĩrĩga gũtwara mũtumia waku date rĩ gũtwaraga congratulations nĩgũkorwo nĩ ũtwaraga nĩ wega gũtwara mũtumia waku date no riu atumia mahikirio matimenyaga ni ate kana ni atia weekend nginya Sunday matimenyaga muthuri athire na ku muthuri menyera gutwara mutumia waku date murute nyumba atige kumenyira nyumba ati gutiri kundu kungi no nyumba ati umite kuraihu na nyumba no athire thoko kugura nyanya na gitunguru twara mutumia waku na hau akamenya ni hari handu hari ago nguku kuku bahati akamenya ni handu hari gakurwe akamenya ni hari handu hari ago kanyama ka mburi no ti kumumenyeria nyumba ati thaa ciothe mutumia kundu kuria kuraihu angithie no hau nduka-ini kana hau uguo guthie thoko kugura mbembe okia kuhagirire githeri hapana athuri menyerai gutwara atumia anyu na ku outing na ku na njogu at least ndirathi na ku njari ni onake hakiri ciake ni cikaga ati ni cihingukaga na to hakiri kuhinguka onake ri ni agiaga na kindu kigo ku embrace relationship ri yaku nake ona at least yakona ni hari na mundu ramwika atia ni hari na mundu uramujali this man cares about me tokunjiga nyumba no ni kuri athuri mamenyerete wira hono gutura maciarithagia o guciarithia ati utingire ringi angitwara mutumia nene ni mataneti amutware wodi he mwana mugire mucoke nyumba utiri undu ungi makoro mekete atia it is good ukikorwo ni enda kurimira wendo wanyu na kihiko gyaku githakare menyera gutwara mutumia akunja ti gutura ari agathukuma nyumba na kamande mutware na hauja akarie amenye ni kuri life ingi na ki ni kuri life ingi na kuguoja no ti gutura wigite mutumia ki ti gutura wigite mutumia handu hamwe thiaga picnic banga gatua wamenyeria gwikira mutumia aku riri umwe
uri aciarĩire ciana 10 ndukamucenjeria no hoturaga omwikagira ndumutware kundu BNB ni ciokire nduthi ukombore BNB kiumia kigima kombora BNB kiumia kigima Steve orekedekie wakombora BNB kiumia kigima ri wamutwara environment ni ngejeru okorwo ni kimukawa mutware mumbatha kombora kimukawa wamutwara environment ngejeru yani kundu yani umenyerete kumwikira karere kare kanyu riu wamutwara kundu kungi ki life kingi kiri muno tutware mutumia yaku kundu ta kuu uguo at least no athi kuu ri nginya mwikire waku mutumia waku nao agikuhe ri stairo ni cenjagia unakaigua ka environment ni gacenjia guku kwina ukarugari kange ka breeze kange ka iria-ini at least cenjeria mutumia waku cenjeria mutumia waku environment tiga kwenda guturia mutumia waku iyo ni challenge kuri arume inyue mothe ni turathie siasa ni tata wa ngogoyo ni tata wa ngogoyo kwi muthuri wi hau fiu ena wendi wa rigwa gwitwara mutumia wake kiria icio dating na ona kikumucenjeria ringi koguo wakiuga gitanda agicenjia mwacenjia riera no kuringana na budget yake ri na majukumu maria namo ri ni iramuhingiriria na nima mundu ta ucio ri nake ri wake tukuga reke ngwire Steve ongekorwo ndarahota gutwara mutumia wake kuu ri Uhuru Park anga thikũ ici kũrĩa ciringi 100 kũingĩrana ni kwathakaririo mũno ndunyite mundu waku ndumunyite wondu mutware Uhuru Park iyo ni picnic na ti picnic mutithimo kuona boti mutithimo kuona boti nekwaga na kuu ni igana surely nekwaga ndukue mutumia yaku nduthina kuu uguo nduthi mukome handu kanyaki-ini mutirimire wendo wanyu o mukomete no uramuhuta mutie no uramwika atia mutumia ucio nakiuma hau ndamudetaga mutumia ucio nakiuma hau arona nyuma na this is my king nona at least tondu niwamucenjeria niwamucenjeria mundu tutoneka atari tunini tatari important nituchangagira muno kihiko-ini na wendo gukorwo wiho tondu nima ona thirio tariri no mutumia muri onake ni understand na ni arona ni maduri no riria urona ni akwira na by the way twajorogana ni ikarite muno no ngia twara ki ni amenya uguo arakwa ni amenya no uguo ni wega ati tuno akiuga tata wako wakiuga ona thaici kiria Uhuru Park kwagemirie kugemu nima ona thikũ ici andu marahũrwo mbica kuoria gutiriri guku no Uhuru Park ona wale mone Uhuru Park mutithije Faji Garden nani tuhu mutithimwikareto tutaje Faji Garden mutigora twithu twaka mutinde mukimumunya kuu na mwe sawa yes na kiko kigacire riu ngirikirie tondu ndikwenda gwika ati muno ri ngirikiria ngwenda kuga atiriri undu ungi riu wa mwisho ni appreciation ni wega safe ku appreciate mutumia waku na mutumia menyera ku appreciate muthuri waku maita maingi atumia ni twemagwo ni ku appreciate muthuri ona muthuri agiria ku make effort hana atia tukare muni gwika atia muthuri na ngikurehera thitie kamuti niguo njugare la ni kumwira ni thengio my dear tondu ndiramenya atiriri korwo wina nyingi ni ungika kaundu kanene gukira kaundu kariku kaundu gaka na muthuri waku menyera ku appreciate mutumia waku ona hindi mwathi uriri nake na akuhe ureciria ucio ni undu wa kawaida angigithie na ngathie kwenda menyere kumwira ni wega umana giaku mwire thengio na ni ndaigua wega tondu nduma naki koguo ni wega reke tumenye ku appreciate ana mutumia ukamenyera ku appreciate muthuri nake muthuri akamenya ku appreciate ku appreciate mutumia na tugika maundu reke twikage maundu twi hamwe tondu ariri ona kirikanio kirauga atiriri a family that prays together stays together niguo menyerei gwika maundu mwe hamwe nigetha muhote gwika muhote guikarania no riu umwe angika umwerekera we story uria ngerekera nuthiri nona andu acio nginya gucemania gwakorwo ku hinya muno no muiguithana maundu-ini maya mothe gikiko gia kanyu ikorwo ni kirugamite ri guti undu mungika against each other mungikora maundu mothe mureka mwikiti atia mureka mwe hamwe tatwira ungikorwo wina kiugo ya kurikiria tatwire nigetha turikie ni uri ingiuga ri ni maundu ma bata muno urariria tondu maya nimo haha niho kiria foundation ya kihiko kiega ikoragwo
na maundu maria makorwo makimiss thiini wa kihiko na thaa ingĩ makoneka me maundu manini muno na nĩ maundu ma bata muno ta maya waiga atiriri ona angĩkorwo ndũrĩ na ũhoti rĩ we family ũmĩtware onakorwo nĩ Jivanji kana Uhuru Park gũtira cost no ũndũ ũcio partner waku kana mũtumia waku nĩ ũkũ appreciate na njĩra nene mũno no nĩ ũmwĩciragia ona angĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũratwarĩtwo Dubai ekuona kama kĩrathi kĩmwe tondũ wa mbere nĩ kwambia nĩ kuonia wa mbere family ĩno nĩyona nĩ ũramĩteithia na nĩ ũramĩjali gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kĩu na nĩ ngwenda gũthingatĩra athuri hau hanini nĩguo biũ ona family itũ rĩ na family yaku tondũ nĩyo family yaku andũ acio nĩ aku na gũtirĩ mũndũ moĩ we nĩwe moĩ we nĩwe wao toguo nĩ wega mũno kũma appreciate no kamahe time ĩyo nini wĩra wĩna indo kana ndũrĩ o toguo tata wa Ngogoyo arakiuga nĩamwĩta tata wa Ngogoyo nĩ kũmenyera channel-inĩ ya Steve K Sanchez kuoĩkaine kana tata wa Ngogoyo ndũkaigua nĩ kĩndũ amwĩta tata wa Ngogoyo na kũngĩ aretwo Eunice toguo Eunice nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ ũndũ wa bata mũno ũraiga na ũkarĩria andũ na ũkahingũka na njĩra nene mũno tondũ mũtumia ũcio rĩrĩa wamũtwara onokorwo wamũtwara Jivanji kana wamũtwara Uhuru Park nĩona mũthuri ũyũ wake nĩ aramũ appreciate nĩona mũthuri ũyũ wake ena time ya family yake gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũhe family kana family yaku ĩkona wĩna time nao nĩ mamenyaga nĩ ũmendete na andũ aya mangĩmenya nĩ ũmendete nĩ ũguo gũtirĩ gĩtĩo kĩrĩa wendaga kuona nĩ ũgũkĩona tondũ na Bible yathĩte mũtumia ende mũthuri wake na mũtumia atĩa mũthuri wake nake mũthuri ende mũtumia wake na rĩrĩa mũtumia waku amenya biũ nĩ ũmwendete na kwenda nĩ kũrĩ ngarama to kuura mũndũ na kanua ciĩko nĩicangagĩra kuonania wendo ũcio toguo rĩrĩa wamuoya maithia onokorwo ti indo ũthiĩ mwatinda mwĩ hamwe nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ ekũigua akenete nĩma mũthikĩrĩria nĩ wakĩigua ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota kũiga ihiko citũ kana relationship citũ maũndũ macio mothe tũngĩmathingata rĩ nĩ njũĩ gũtingĩkanakorwo na divorce na gũtingĩkanakorwo na ngucanio ici nene cikoretwo cikĩoneka thĩinĩ wa mũciĩ koguo nĩwe mũtumia kana mũthuri ũmenye part yaku ĩrĩa ũgwĩka atĩa ĩrĩa ũkũrĩa thĩinĩ wa mũciĩ wa na wona wa play part yaku wega ngũkwĩra atĩ nĩma nĩ ũgũkenerera relationship yaku kana kĩhiko yaku nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũgĩkenerera tũkũrĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria ũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ndũkarigane nĩ gũ-subscribe gũ-share kũ-like channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na channel ya Steve K Sanchez mena tata wa Ngogoyo magĩkũrehera tabarĩra mwaki waingĩra kũu nĩ ũkuona maũndũ maingĩ mũno kwĩna ng'ano nyingĩ cia andũ na kwĩna ibindi citũ na tata wa Ngogoyo nĩguo ria mũrathime ona rũciũ no mũthenya. Thank you.